Kiharo-ini kia Ndumberi nikuo mbutu ya United for Kiambu ikuhaririirie igongona ria kuruguria kioneki kiao akorwo ni magathurwo niguo gutongoria thirikari ya kaunti ya Kiambu. Na mari guku mauga ati ni mehariirie kugacirithia sekta ciothe niguo kuguna aikari othe a Kiambu. Wera gavana ndagaikara wabici arethiororokaga mawodi na niguo nigetha akagia na kumenya ati ni kwaritwo ni gugekwo na gutieketwo. Ni njui uria murenda tucenjie Kiambu. Murenda wa mbere tuguithie ma license na ma license ni tukuguithia. Maugete ni mekugacirithia urimi mahingure mieke ya wonjoria na make mabarabara kaunti-ini iyo. Gutire kindu gia raia gikaiywo reke inde murengagirwo muiranie ndi gavana. Kira tukurekanira na inyue gacohi karia koru kau ni tugeka atia. Kiambu nikuo kundu kuria andu oge aremia iria aremia mithemba mingi mo iria riao matware Kiambu gutire barabara. Gutire hindi ungikorwo ni ugutongia Kiambu angikorwo nduguthondeka uremi ne tuguthondeka uremi ithwe ni tuguikara na aremi kuria gutari fertilizer iria yukaga subsidy iria yuma thirikari nene ni tukumirehe guku ni tukugura ito nigetha thie kahua-ini ni tuguthondeka mitambo ya kahua ngiriaca no muhaka icoke yagire. Oho maugite sekta cia githomo ugima wa mwiri na ugendi ni cigutherema makiria rungu rwa utongoria wao. Tumurenda tugarure watho wa mwako na ni tukugarura watho wa miako nigetha gukorwo gugiakwo Kiambu. Twe ngurubu ino yothe tugetie mbeca gwe thirikari-ini na kera ni racokirio mwena witu tuthie tunyeheo mbeca tuhote guthondeka barabara ituria twakuingira ituria twakuruta iria ituria twakuruta macani tuume tutigire. Mongeire ati mbeu njithi ni mekurumbuyo makiria na mathondekerwo mianya ya mawira. Muinyua nake murenda to make sure ni tuongerera mawira nigetha muone mawira ma kuruta no guo niguo tugwika. Thini wa manifesto itu ni ya gucokia mbeca muhuko-ini wa muikari wa Kiambu. Uteti naguo ni wakiriirie igongona-ini riri ateti aria megwikinyitie makihurira ndebe aria marahuranira ituru citiganite kugerera kiama kia Jubilee kaunti-ini iyo. Thutha wa mbutu ya United for Kiambu kuruguria kioneki kiria kuringana nao giguko gia kuguna o muikari wa Kiambu na njira ya mwanya riu wagweterera kuoneka ni kana aikia akura a kaunti ino ni mekumaekanya ka kumatongoria niguo manjiririe mutaratara wa gukinyaniria kioneki kiu. Maina wa Waireki, Inooro TV, ikiharo-ini kia Ndumberi, kaunti ya Kiambu.